Finally rĩu Theresa Mamake Mũraya nĩarĩkĩtie gũtemania ndeto metha-inĩ na gũtheria mũhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩerĩgĩrĩire baby number 4. Mwĩroreri maya marahanĩka thutha wa Theresa gũkoma thibitarĩ na kwanĩrĩra kũgerera page-inĩ yake ya Facebook atĩ nĩ mũrwaru, no ĩndĩ ndakorirwo agĩtangatha kana kumbũra thĩna ũrĩa arĩ naguo, but rĩu nĩathereirie mafans na akenya atĩ nĩ mũritũ. Ndeto ĩrĩa ngũgĩkorwo ngĩkũmenyithia what she has revealed, no mbere ndaya ndeto ĩngĩ yatĩkaga Kenya na makĩria macambĩki kana athikĩrĩria tabarĩra ya Canjamũka ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ceceni-inĩ ya Kameme FM makenete nĩ atĩ rĩu Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top agakorwo mwena wa USA Seattle Friday kũrĩa gũgagĩkorwo na dinner mũkawa-inĩ wa Holiday Inn 32124 25th Avenue Federal Way. Baby Top arekeirie ndũmĩrĩri ĩno kũgerera rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na in addition to this nĩatheretie ndeto ĩno live kũgerera Canjamũka Show kũrĩa atarĩirie andũ arĩa magagĩkorwo hamwe nake. This is what she said live. Andũ marona mũtumia ũyũ rĩ, reke oke arĩe kanyamũ na nĩ ahinyarĩte mũno. Ũrathiĩ Seattle dinner? Ĩ, dinner. Kũrĩa? Ĩ, nĩ dinner. Nĩ point number 2. Okay, ehe. Na tũtigagĩkorwo tũrĩ anini, nĩ andũ ng'ongo na ng'ongo ona gũkũ gwitũ, Mheshimiwa Karũa, Mheshimiwa wa Mũnyoro na angĩ aingĩ, Agaceri na arĩa angĩ. Nĩ tũgakora Kimonda wa kũrĩa gwitũ Nyandarũa, onake arĩ o kũu wĩtagwo Samido, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Oi, hallelujah. Yes. Congratulations Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top. And now back to Theresa Mamake Mũraya nĩ atĩ Theresa rĩu nĩatheretie ndeto ciĩgiĩ gũtanahĩrwo na mwana wake wa fourth born. Theresa arĩtie kũgerera video-inĩ ĩmwe yake mwena wa TikTok kũrĩa arũmĩrĩri mamũrĩtie ciũria na akarespond na njĩra ĩgegetie aingĩ. Quote some of the comments. "Mimi najiuliza, kwani ulipataje mimba na ulikuwa unakaa kwa tata Esi? Kumaanisha mlikulana chini ya maji na baba Muraya?" Theresa responding back kũrĩ fan ũyũ, "None of your business. Tunataka kujua mimba ni ya nani?" Theresa responding, "Mkijua mfanye nini? Bora iko kwa mwili yangu. Nasikia uko na mimba." Theresa agitheka. "Mimba nayo inasema aje?" Theresa responding back, "Mgoje miezi 9. Wamuraya kitambaa kwani leo inakubu? Hope ulipona." Theresa responding back, "Nilikuwa nimelala. I'm okay. Mwenye mimba anasema aje?" Theresa agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ atĩ ako sawa kabisa. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamĩamagagaĩ. Stay tuned for more updates.